Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Gatũcia mwanya mwĩroreri twendete wa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ, nĩ twaingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ gĩa gatatũ harĩa ngũkwĩrĩire atĩ twĩna mũgeni na mũgeni wakwa nĩ arĩkĩtie gũkinya na nĩ tũkũmenyana nake makĩria tũmenye kũrĩa oimĩte, tũigue rũgano rwake ona ningĩ agĩtũinĩre nyĩmbo cigana ũna nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wake. Etagwo Maryann Favour, nĩ egũtwĩra rĩtwa rĩu rĩaumire kũ kana rĩambĩrĩirie ha na agĩtwĩre atanetwo ũguo hihi etagwo atĩa. Niĩ rĩakwa ndirĩ ndĩracenjia gĩtũma Kumbi Pilot, nayo tabarĩra nĩ ya gũkengakenga gũkũ nakuo nĩ gwa Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Nyite mũgeni wakwa ũgeni nĩgetha tũmenyane nake na thutha ũcio agĩtũhe karũgano gake. Maryann, yes. Wageithĩka? Ndageithĩka mũno. Karibu sana. Asante. Na ngehoka kũrĩa waima nĩ kwega? Nĩ kwega biũ. Gũtirĩ na kaũru. Na nĩ ũroneka woka wĩ mũkengakengu. Nĩguo. Ndĩngwenda ngũrie ciũria cigana ũna, no itanakũria ciũria icio ciothe rĩ, ndũĩ Mũgĩkũyũ aigaga cia mbũri nĩ hĩa. Ndũkĩambia ũgeithie mwĩroreri na ũkĩmwĩra marĩtwa maku. Okay. Mwĩroreri wa Gikuyu TV ndakũgeithia. Ndĩ mwega, niĩ njĩtagwo Maryann Favour na ndĩ mũhonoku. Nyumĩte itũra rĩa Naikuru. Nĩguo. Ngaciarĩrwo Ng'arua, ngarererwo gĩcagi kĩa Gacura na gĩcagi kĩngĩ kĩa Elbagon. No thaa ici njikaraga Naikuru. Thaa ici wĩikaraga Naikuru town? Naikuru Mawanga. Mawanga? Oh, Mawanga rĩtwa rĩu nĩndĩrĩiguaga mũno na mũtungatĩri gũkaga gũkũ wĩtagwo Pastor Sammy Kĩaraho. Twĩ hakuhĩ mũno na Pastor Sammy Kĩaraho. Kanitha wake wĩ rũgongo hanini na niĩ ndĩ kĩanda. Harĩa njikaraga. Na no nyende kũmenya atĩrĩrĩ, ũtanoka gũikara Naikuru, kũu Naikuru Mawanga rĩ, waiga waciarĩirwo Ng'arua. Ng'arua. Ng'arua ĩrĩ o Naikuru? Ng'arua aca. Nyandarua. Laikipia. Laikipia. Aha, Ng'arua, ũgĩciarĩrwo Ng'arua, nĩguo warereirwo kana hihi nĩkuo wathomeire? Tikuo ndarereirwo. Ndokire kũrererwo Naikuru Gacura. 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 Tũgĩcoka mami magĩthama magĩthiĩ Elbagon. So ndereirwo Naikuru but kũndũ tofauti Gacura Elbagon. Na hihi nĩkĩ gĩatũmaga mũthamathame? Nĩ wamenya kana no ũhote kũririkana? Yarĩ two issues cia aciari, gũkorwo nĩ matigana na nĩ macokanwo. So gũtigana na gũcokanwo rĩ, no nginya move mũkoima harĩa mwatiganĩire rĩu mũgaka harĩa mũracokanĩrwo. Kũu nĩkuo twathamĩire. Akorwo matiganĩra Ng'arua macokanĩra Elbagon. Na hihi rĩ, no nyende gũkũria atĩrĩrĩ tondũ njĩraga eroreri atĩ o mũndũ nĩ arĩ karũgano gake. Hihi maũndũ maya ma gũthamathama ũũ rĩ, hihi he handũ makorire makĩ-affect mũtũrĩre waku? Mũno na njĩra nene. Tondũ wa gũthama ũguo na baba na mami kuga nĩ matigana rĩ, mami nĩ aremirwo gũtũthomithia ithuothe. Na mwana ũrĩa wa affectirwo kũrĩ family yakwa mũno nĩ niĩ. Tondũ niĩ nĩ niĩ ndatwarirwo cukuru. Ndacokire gũthoma niĩ ndĩ mũgima, ndĩ mũtumia mũhiku. Haiya. Ĩkaurĩ karũgano. Yani ndwatwarirwo cukuru tondũ mĩthamathamĩre-inĩ ĩno rĩ, ona nĩguo yakĩriga ona ũgũgĩthamĩra ũgĩthomera kũ. Na gũkorwo mami rĩu nĩ agĩtuĩka nĩwe mũthuri, nĩwe mami. Kũrera ciana ici narĩ na ciana ciĩ thutha wakwa. So niĩ nĩ njikarie ciana nake mami athiĩ akarĩmie nĩgetha tuone gĩa kũrĩa. Na hihi rĩ, nĩ hau he gũkinya rĩu ũkambia kuona anga mũtũrĩre rĩu nĩ wambĩrĩria kũhũtha na kana hihi no ima moko-inĩ ma mũciari rĩu no iga rĩu nĩ niĩ kwambĩrĩria kwĩyethera mũtũrĩre wakwa? Ndambĩrĩirie na kwandĩkwo wĩra wa nyũmba. Nĩ ndutĩte wĩra wa nyũmba kwa ihinda inene mũno. Ngĩcoka ngiuma hau ngĩjoin kwendia ndawa cia mĩtĩ na kambuni yetagwo ya Nguyo hapo. Kwendia ndawa cia mĩtĩ, ona hĩndĩ ĩyo ndiramenya ũrĩa ciendagio. No ndĩrakĩhotithio nĩ Ngai. Ngai nake nĩ ndeyagagĩra gwĩthondekera tu mũndũ. Ngĩhota kwendia. Na hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũrathoma? Ndirĩ ndĩrathoma. Ndacokire gũthoma nginya ndĩ mũhiku na ndĩ na ciana. Na tamba ũnjĩre atĩrĩrĩ, rĩu nĩ wandĩkwo kambuni-inĩ rĩu nginya ya kwendia ndawa cia mĩtĩ. Nĩkĩ gĩgũtũma ũtige kwendia ndawa cia mĩtĩ na wathire wĩra ũrĩkũ ũngĩ?
ndatiga kwendia ndawa cia mĩtĩ nĩ kũhika ndahikire. So rĩu wahika no mĩa wakinya watho-inĩ no ũrĩa ũngĩrwo ona no ũrĩa ũngiuga gwaku ũkoiga rĩu kumania na ũmũthĩ wĩra ũyũ ndũkũruta ũkũruta ũyũ na no nginya wiguithanĩrie na ũcio wa kũhikia. Na nĩ atĩrĩrĩ nĩ wahika na mũthuri waku nĩ wamwĩra niĩ ndaingĩra wanu ndegũkũrega nĩ ũndũ wa ũguo. By the way anyendete ũrĩa ndarĩ na nĩ akenagio nĩ niĩ. Nĩwe ũgũkwĩra ũthiĩ thukuru kana nĩwe watuire itua? Nini ndakirire ngĩmwĩra ndĩreciria gũthiĩ cukuru nake akĩini support na njĩra nene mũno. No gũthoma mĩaka ĩigana hihi? Ndathomire o mĩaka 3. Athome 3. Ndarĩra mwana ũmwe rĩ rĩu ndakĩritũha ngĩgĩa ũyũ ũngĩ rĩ gĩthomo ningĩ ngĩambia gũkinya ikinya hau ningĩ tombe tũrerarere ningĩ mwana nĩ hĩndĩ ndĩra plan gũcoka rĩngĩ tondũ mũthuri wakwa nĩ acokire akĩhurũka ena mĩaka 2 kuma. Pole rĩu ũgĩtigwo wĩka ndehika na tuko itwĩrĩ. Koguo nĩ ũraigua we no ũgũcoka? No ngũcoka. No hau athomire mĩaka 3 nĩ harĩ kaũndũ wamenyire mũno na tatwĩre atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ andũ maratwĩrorera maiganu magereire mathĩna atĩ rĩu mũndũ agereire mathĩna tondũ nĩ arĩkĩtie form 4 kana agathiĩ university no rĩu arorũra na maratathi ndaonete wĩra na hihi aikarĩte mwaka ũmwe kana ĩrĩ atonete wĩra. Ũndũ ũcio ũngĩmũmĩrĩria atĩa? Ingĩmwĩra ndagakue ngoro na ndĩmwĩre atĩrĩrĩ Ngai ũrĩa ũgũtuĩte ũguo hana ena gĩtũmi gĩaku ũkorwo wĩ ũthomete na ndũrĩ na wĩra nĩ kũrĩ na mũthenya ũrakinya nĩ tondũ wa gwĩtĩkia na kwĩhoka Ngai na kũmũcokeria ngatho situation-inĩ yore Ngai nĩ agũkũhe wĩra no wĩra ũrĩa ũkwagĩrĩire. Nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria rĩ no nyende kũmenya atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo ũkĩrerwo rĩ no wagucagĩrĩrio nĩ wũini kana no wagucagĩrĩrio hihi nĩ aini? Ndarĩ mũini na nĩ ndendete aini mũno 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 na kanitha gwitũ maũndũ marĩa ndekaga maingĩ nĩ kũina ona mũciĩ ndĩraririkana nginya ũndekere hanini no ũkĩnjĩtĩkĩria njue na mwĩroreri ndigwĩte mũthuri ũyũ ũratũtigire wĩtagwo Ndemethio he rwĩmbo ainĩte wetagwo ngĩenda kuona ciuba cienje mahiga-inĩ rĩu niĩ ndoyaga ndarama wĩtagwo hoya wendo ndoyaga ndarama ya mamitũ nĩ mũkũrinũ ngamũhũrĩra gĩkũrinũ rwĩmbo rũu rĩu ngarũina ngamũinĩra rĩu agĩgacoka kũmenya atĩ rwĩmbo rũu nĩ rwa ndacirĩ nĩndahangĩte mũno. So nĩ ndendete kũina na njĩra nene mũno na nĩ nyendete aini nginya ũmũthĩ ũyũ ingĩigua tu wĩ mũini ngoro yakwa tu iguaga mũndũ ũyũ era-inĩ ĩrĩa niĩ ndĩ na ĩrĩa nyendete mũno. Nĩgetha tũkorwo tũgĩikĩria tondũ ndĩrenda twambe tũikĩrie o hanini hena rwĩmbo ũreta mwendwa wakwa rũrũ hihi rwĩmbo rũraria ũhoro wake nĩ mũndũ ũrĩkũ rũraria ũhoro wao hihi tondũ rĩu wagĩtwĩra wa hoya wendo na rĩu ningĩ nĩ waina mwendwa wakwa rĩ rũrũ rũrenda kuga atĩa? Rũrenda kuga mwendwa Jesu. Mwendwa Jesu. Nĩ mwendwa Jesu. Rĩu nĩ ruo ngwenda ũtũhutĩrie nĩgetha tũikĩrie naruo o hanini tũkĩbunga na chorus kana chorus. Okay. Ndacemanirie na mũrata kĩnjũria ngĩtĩkĩra nĩyũ na ihenya akĩnjĩra atĩ nĩ ndoherwo mehia na kĩhumba riri wa magegania mwendwa wakwa ndĩgandiga gũtiga tene na tene gũtũra ngwendete wanjagũrire. Gĩkũyũ TV mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Ngatho cia mwanya mwĩroreri nĩ twacokereria na no akĩigua Miriam Tokoina nĩ mũrathime nginya na mũrũri mwega na nĩ ngenaga niĩ ndĩ na mũndũ ũraina wega nĩ njiguaga wega mũno nĩ tondũ ona niĩ nyendete wĩini na rĩu ndĩrenda kũingĩra harĩa atiga rĩu kũina nyĩmbo ciene na atiga kũhĩngĩcithania cia mũthũngũtho na kĩgoco nĩgetha tũingĩre harĩa rĩu atungĩra nyĩmbo ciake. Mũrigitwo Miriam, nĩ atĩa kwahandĩkire hihi na ndũ no twende kũmenya niĩ na mwĩroreri nĩ atĩa kwahandĩkire nĩgetha rĩu wambĩrĩrie gũtunga nyĩmbo ciaku? Nĩ twakorirwo twĩna ihinda rĩega mũno na Ngai niĩ na Ngai nĩguo ngĩenda Ngai na njĩra nene mũno na ngĩambia kwandĩkaga nyĩmbo ciakwa no nĩgetha njũke kwandĩka nyĩmbo ciakwa rĩ he kĩũndũ twagereire niĩ na mũthuri wakwa
kigituma njigue ngoro yakwa ethinikite muno na ngigua nginya riu haria ndakinya ona kaba riu nyume na maguru thie tu na maguru kana ndirute muoyo ni undu wa maundu maria tugereire maritu maturituira no ngithie Ngai akinjariria na akinjira nie ni ngwendete niguo hindi ria ndaiguire uguo ndathi handu ha guthie kuria ndathiaga ndathire kanitha ndathi kanitha ngikora Alson Ng'ang'a akihunjia na akinjariria muno kuna Ikuru ona Ikuru na kinjariria muno ni atanire andu mahoerwo aria marenda guthi kwiyuraga nie ngiregera gitinya gitana ria mbere ria keri ria gatatu niguo ndoimirire akinjariria muno na akinjira ndikanae kwimena ona muthenya ona umwe ni tondu Ngai ena mubango mwega iguru riakwa kumania na hau ndathire kwandika nyimbo ciakwa hau ngiandika rwimbo rwitagwo Njoha Nguraro ikiohwo Nguraro ngoro yakwa kiririria iyo nio album ya mbere na nyimbo 7 na ni mwaka uriku ucio hihi 2010 koguo hau niho warutire album ya mbere hau niho ndarutire album na ndaigua gweta rwimbo Njoha Nguraro haha niguo waguraritio muno hihi ni muturire muno ni tondu wa kuma riu o karugano kau ndakuhega kuma riu guciarwo kurerwo riu ora mathina mau mothe ugacoka ugoka ningi riria waingira kihiko-ini ri na mo mathina mangi ma kuandama no Ngai ni akorirwe mwihokeku muno tondu ni atuteithirie na maundu mau mothe makiriganira na tukiheo ihinda ria gukena ende no waina Njoha Nguraro ri urikana na uria muturire wa gutwarire ni wonire ta Ngai akwa Nguraro muno koguo muturire no wacenjirie na waina rwimbo ruru rwa mbere hihi waikarire ona ruru rumwe tondu ruru ni miaka ta 9 nituge ni miaka 9 wini-ini hihi waikarire ona ruru rumwe kana ni ugucoka ukinye handu wina rwimbo ruru niguo ndacokire ngiina rwimbo rwa mwendwa wakwa album rwimbo ru ndaina haha thutha wa miaka igana thutha wa miaka 2 ngiina mwendwa wakwa koguo ugiikara miaka 2 ukiruta rwimbo ru gwitwo mwendwa wakwa na ni ate ungiuga kana ni morito mariku ungiuga wacemanire namo kana ukoretwo ugicemania namo wini-ini kuma rwimbo rure rwa mbere na rwa keri na hihi no inete rungi na rungi ruretwo ni mwaka wa 7 ni mwaka wa 7 no ni rumwe na ndunire wi rumwe ta njira atiriri ni morito mariku hihi we ungiuga ucemanagia namo morito ma wini-ini ni maingi muno tondu ukoranaga na challenges nyingi no utwite itua ria guthi na mbere ndungi give up o uria kuhana uhoro wa kuinari ni gukoragwo na promotion ni urenda andu mamenye uria oroiga koguo ri ni tondu wa kwaga platform ringi nyingi ugathi kundu magongona-ini ukahoya rwimbo kaimwo kana ukaheo wi wa muico riria andu mathire kwina nduma na ungiakwera mahiga mau mothe ri ndungikinyanira uria Ngai endaga so ni ndi ndakua ngoro ngiumira street ni ngiambia kuhawk CD wathi street ni wakora nginya ni urarumwo mundu anyitaga CD gaku wagakurire we gakari karoiga atia no ukeyumiriria muno ni tondu thiini waku wina kindu urenda gikinyire andu aingi ngiyumiriria ngiendia CD ciakwa na ngigua Ngai ni oka koguo we waina ri wambirie kwendia CD Kiambiriria kwendia CD. Na hii ni he undu ngiwikaga kana no kwendia CD. Ni nyendagia nguo njeru. Ni nyendagia CD. Koguo we ndoigire ndukuruta wira ungi tondu ni waina. Aca. Koguo ni wendagia nguo. Turute wira na tutungatire Ngai. Maundu maya mothe no nginya tumeke hamwe. Nguo wendagiria oku na Ikuru. Nyendagiria oku na Ikuru. Koguo ingioka taoni no hitukire handu hena nduka ya nguo. Tukira hau uguo nduka-ini ya nguo ri. Ona to korwo ugicemania na ngima. Niguo wine ume we mundu smart ugo we smart thank you muno na riu nigetha tuhutirie rwimbo rungi ingienda tuhutirie rwitagwo turuirire Jehova niguo rwitagwo turuirire Jehova no nyende tondu undu wina moritu ri ni ukoraga ona undu wagia na moritu no uri mawega maguo hihi ni wega uri kungira ha gukorwo wi muini undu uri ngiraha ni gukorwo ndi muini ni gukorwo ati Ngai ni athondekete nduike njira ya andu aingi mundu ukuite ngoro ni njemanagia na andu aingi muno ugakura nginya mundu ukuite ngoro no kahariwe ukagia na kiugo gia kumwira nigetha ngoro yake iriuke ringi ukakora mundu ucio ona nginya ni akinyite muico wa muturire wake na tondu ni ndakinyite ri ni tondu wa uguo Ngai angereiria kangumutha ni nguhota kwariria mundu ucio koguo wini wakwa ndiwoyaga we utungato mwe
munene muno. Thengio mwiroreri turathi na mbere na tabarira ya gukenga kenga tukohega mwihoko na kirigiriro tugatigirira no amenya rucio rwaku ni wega kuri umuthi na muthenya wa umuthi Miriam ni waigua ndi arakuhe mwihoko ona angikorwo ugaga nduthomete no ukorwo kinyite 8 kana ugakinya form 4 na ugaga ati no waremirwo ni githomo kana githomo ndwakinyire haria ungiendire ni wega umenye atiriri Ngai ni ahumbaga mundu riri ona utere muthomu ukoneka wina riri gukira aria mathomete muno tukomba guikiria na tuguikiria na rwimbo rwake rwitagwo turwirire Jehova tuhuteri niĩ nĩndĩkĩtie kũmenya atĩ mũndũ wothe Ngai orũĩrĩire ndirĩ ndaigua mũndũ hotetwo othe metagwo ahotani Jehova turũĩrĩre Jehova nĩtwa Gikuyu TV, mũrũri wa Mũgĩkũyũ. Kada cia mwanya mwiroreri twaingira riu ikerekaine ria muico ni getha ngoro ngihora mundu gwitwo Miriam acoke kuria mwena wa Naikuru no mbere ya ndimuhorete ndangiega kiugo angikorwo akienda kugana nawe we mwiroreri tondu ni kwiraga muini uraina nyimbo cia kugoca Mwathani akoragwo ari ndungata koguo ni ndumiriri akoragwo agikinyia koguo agiuka guku gwa Gikuyu TV ni njui kwi ndumiriri Ngai egwikirite thiini wake ni getha oke agayane nawe mwiroreri wa tabarira ya gukenga kenga ndenda kumuhe kanya gaka kandagika imwe tu ni getha agayane nawe ndumiriri iyo Miriam. Yes. Otaguo waigua ngiuga wini ni utungata niguo no nawe ri ndungata ya Ngai kugerera wini koguo ri ni ndenda ukorwo mundu uratwirorera okiugo kimwe ungimwira mwiroreri wa Gikuyu TV gwitikia Ngai kwama ni utonga munene niguo iyo ni Timotheo 6:6 reke witikie Ngai na nigetha wigire na utonga munene na nigetha uria wothe wiririirie ukinyanire ni wega muno gwitikia Ngai na kumwitikiria hau uri niguo tondu Ngai ndahuthagira kiria utari ahuthagira kiria winakio na ni kiria akuheire koguo ndukaneterere ati Ngai arathi kugira kindu kingi nigetha okia guthondeke o kiu winakio o uguo uri niguo Ngai eguka gukuhuthira nigetha ritwa riake rigocwo koguo wihe hinya wiyumiririe na maria uragerera no kwa ihinda rinini niguo thengi muno ni ciugo njega muno na ciugo cia ngoro na koroda no ndonoka mwiroreri ndangeigua kiugo kiu ati Ngai akuhuthira kiria wina kio nekuhuthira kindu kia mundu ungi o kau kanyamu kau kanini wina ko niko ekoya ahuhiririe kanenehe na gatike kindu kinene ni tukirikiriria mundu gutumiriani nyimbo ici mundu wa cienda tondu ni nyimbo njega na ni rathima andu aingi muno ona nie ni ciatuika cia kirathimo muturire-ini wakwa na ni ndi guthakagira guku gwa Gikuyu TV nigetha ikinyere andu aingi na mundu wa cienda hihi angiciona nyimbo ciakwa no ucione YouTube ingira ukiria channel yakwa itagwo Miriam Wambui Mburu ingira kuuo nyimbo ciakwa ciothe irio kwenda na ni ndathime na ituike kirathimo kuri we niguo tondu ria wakiruta wira wa Ngai ri githe ti murathime niguo koguo ingira woe nyimbo icio cituike kirathimo muturire-ini waku na no nyende ati hau hayo gucirutira level yo ri Ngai akwamba batie level ingi ya gwitikia thengi muno tukirikiriria mundu hihi ungienda gukinyira kana gukwariria ni njui kwi andu uguo anyitirire thimu meterire namba yaku ni tondu wi wa kirathimo ona no thie handu we ona no witwo crusade wira waku tu no iganite andu 10 mahonoke na ni koguo ni gukorwo ugituhe namba tukurikiriria nayo no mbere ndaya ri toko hihe mundu ngikira gutambura kana kugeithia kana ciana ciakwa David Mburu na Samuel Kimani my mom Grace Wangui na ari othe tuciaranirwo nao ndamugeithia inyuothe haria muri na ndimwire murathimwo muno tondu ni mutwikite kirathimo muturire-ini wakwa korwo ndiaciaranirwo na inyui no ko ndingire uguo ndi nyo uria munjikirite no ko ndingionirie andu angi akunjikira Ngai wa murathime na mutheremie muno niguo thengio muno riu no twende kumenya uria tungigukinyira tuteithia na namba ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0722831940 hurira ni tondu wa ugoci wa ritwa ria Ngai thengio ni gucokera namba iyo 0722831940
40. Yeah. Thengi muno ni ndakena mundu gwitwo Miriam na ugienda gucera guku ringi no thimu kahurira na ningakuhe kanya tondu ni nyendete mundu wina wira. Na riu he rwimbo ngwenda gukuria uhoro waruo rugwitwo mwaka wa mugwanja utanatoinira tondu niruo ugutoinira rwi haria muico ri utanatoinira mwaka wa mugwanja ni mwaka uriku uyu niki wendaga ni ndumiriri iriku wendaga gukinyeria muthikiriria na mwiroreri? Ndumiriri ya mwaka wa mugwanja ria twarirwo wothe kuma kiambiriria ni 77 ni mwagwanja mugwanja ni terugano rwa Nebukadnezar nyenyeki miaka mugwanja uria Jakubu atungatire miaka mugwanja na thutha wa miaka mugwanja agicenjanirio kiria wendaga akineo kindu kingi niguo na ngacoka ngoiga Israeli mathiururukire Jericho maita mugwanja Jordan maita mugwanja Ngai akimahe uhotani koguo mwaka-ini uyu wa mugwanja ndiguo uhotani waku uri. Thengi muno ni gukorwo ugituhuteria rwimbo ruu niguo tukuinikiriria naruo no tutanainikiria na ningi kwire Ngai ni andeithitie wenda igũinite miaka 9 ni na nyinite miaka 20 tondu Ngai ni arandeithirie ndirakinya miaka 20 na andu matiretekia ni mararegana na uhoro ucio muno no ni ngamonia haria ndambiriirie kuina uguo ni bangite no amaka ni bangite gu celebrate miaka yo 20 ya wini na karibu sana ga celebrate ra kuria kundu gwitagwo Blue Springs Hotel mweri 24 wa November riu nduguthii wandike handu diary-ini yaku ona ndikuririkanagia muthenya nere na we karibu sana no ngene muno ona gioka wina rwimbo rumwe kana igiri tondu wina nyimbo cia kirathimo na riu kwenda kurikireria tabarira nigetha ngutigire nawe ukorwo ugituhutiria rwimbo rwitagwo mwaka wa mugwanja na ngigutumena ngeithi wana wathi na ikuru. Thank you muno. Ugeithanirie muno. Ngogeithia andu othe. No mere Gikuyu TV ni ya mundu wothe munini na munene uguo mundu wenda guka guku o toguo we uranire gacira na rakinya guku nyita mundu guoko utume akinya guku ngumono go cicokerere Ngai niguo no tanathi ngwire ni thengi muno ni tondu wa kunyamukira o uguo hana no kanjitikiria kuheka mweke gaka Ngai wa mwe akurathime na rathime Gikuyu TV. Amen. Thengi mwiroreri ni gutiriha turatiriha riu nigetha nyumire njitikirie mundu gwitwo DJ Afro nake akorwo akiingira mitambo-ini handu-ini Hassan Park Mukenya na mundu gwitwo Ibrahim Mushiri gakwendithiria ugie na miaraho miega nie tugacoka gucemania nawe guku ringi muthenya wa rucio cihanda thaa 5 nginya thaa 7 thiini wa tabarira ingi ya gukenga bye bye Ngai wa moyo arokurathima. Miriam tuhutirie rwimbo mwaka wa mugwanja. Nebukadnezar arire nyeki miaka mugwanja no mwaka wa mugwanja Ngai wakwo kimwigwira tha ukimuruta weru-ini kuria riaga nyeki ona nie ni njowe Ngai no ukunduta weru-ini ni mwaka wa mugwanja Ngai nduta weru-ini na nduetikire njokio kombo-ini ta Jakubu ni rita ria mugwanja hoto meri irumi ciothe njitikiria njugire ria thingo ciakwa ngoma imomoke. Gikuyu TV, Mũrũri wa Mũgĩkũyũ.